honokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka
Gwitwa ngombo cia meya nĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya, mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa mwathani, na nĩndatinda wega menyereirwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa mwathani gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tukorwo tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ arekereirie moko-inĩ maitũ wa mahoya ma hwainĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire twĩniĩ nawe, na gĩkarekererio nĩgetha twarie ũhoro wa gũtũũra na ũhoro wa gũgatũma tũtũranie na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhoro wa kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, twĩ live YouTube fan page, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na Theophilus TV. Wĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane hamwe na tũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra. Ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega kĩrĩa ngoragwo ndĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ngatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũiguanga nyĩmbo cigana ũna, na ngwĩraga nĩ wega rĩngĩ kũ refresh minds na nyĩmbo. Rĩngĩ na rĩngĩ ona mũndũ nĩ akoragwo akĩenda kwamba kũigua rwĩmbo, ũgathikĩrĩria onawe rũgakũruta na rũgagũtara. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũrĩ athuri, mũrĩ atumia na anake na airĩtu, ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete mũthenya wa ũmũthĩ. No ũtungata ũyũ Ngai atwĩhokeire, ndĩreciragia ũhoro waguo, ndĩrona nĩguo ũgatũma tuone Ngai. Wona twaikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tũgatarĩrwo. Ĩno nĩ thũmbĩ na nĩ kũgema, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũhoe. Hinya wothe wa gũtwarania nĩ waku, we Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe na gũtungatwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wothe nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma, na hinya wothe mũthamaki wa thamaki nĩ waku Ngai we kĩgongona kĩa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ,
gukorwo twiho utungata-inĩ waku nigetha tukwambararie na tugutĩe na tugukumie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ nĩ tondũ wa tha ciaku, ũtwĩhokeire wĩra ũyũ nĩ tondũ wa gũtwenda. Tũrĩ athuri na tũrĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmehokeire wĩra ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũkamathura na ũkamamũra nĩgetha magũkenie na matuĩke itugĩ wĩra-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamĩtigithũkania na studio iria ingĩ. Ĩno ndamĩathĩrĩria gũtungata Ngai na kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Jehova, nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, na rĩu Ngai kĩgongona kĩama tũgatua matua mega na marũmu ma gũtũra twambararĩtie rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mbara ciothe, ona ũgatũgitĩra na ũgatwĩka maũndũ mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na we wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ mũtheru, mũthamaki wa thamaki, ona ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ndetia roho waku mũtheru, roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha atũtarĩrie na atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho na marĩa megũkinya na marĩa megũka, na nĩgetha tũmenye na tũkũrane mahinda marĩa tũrĩ na marĩa maroka, na nĩgetha tũikare twĩiguĩte nĩ tondũ wa gweterera Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa andũ monaga tarĩ itherũ na ũrĩa andũ mateciragia tangĩgĩra kanitha. Mũrango-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ agĩtũringĩra nĩgetha aingĩre, atũthare na atũhonokie na atũrute gĩkuũ-inĩ, atũtarĩre itari-inĩ rĩa gũkorwo tũrĩ muoyo-inĩ wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Tweiga moko-inĩ maku twagũthaitha wĩtĩkĩre tũkĩambĩrĩria wambanĩrĩrie na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai witũ na wĩ thayũ witũ na gĩkeno gitũ. We nĩwe twĩhokete na nĩwe twendete. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tweiga moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũgũtũrũĩrĩra, nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũgũtũirigĩra nĩgetha tũtorie na tũrute wĩra ũrĩa ũgũkenagia na ũkũgocithagia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo
gĩtaga kinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gataga kinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe na twĩhokera rĩakorwo rĩ rĩega rĩa kũmwambararia rĩa kũmũtĩithia rĩa kũhoya na rĩa kũmũinĩra. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ ndĩreciragia na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ mwathomaga nake akĩũra kĩrathi. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa rũgano rwa mũndũ ũcio. Ugaga atĩrĩrĩ, haiya ũrĩa twathomaga nake tamaka oimĩire ndirica. Ũyũ twathomaga nake oimĩire ndirica. Atigire eka kĩũndũ orire twĩ class 6. Ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga nĩ harĩ mũndũ ũririkanaga mũndũ mathomaga nake worĩire ndirica mũirĩtu mwanake na rĩu ũkĩmenya nĩ mũthuri. Tondũ agĩkorwo nĩ wa marika manyu rĩ na nĩ wa marika maitũ rĩ githĩ ti gũkiuga mũndũ ũcio rĩu nĩ mũndũ mũkũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Andũ nĩ manora kĩrathi na andũ nĩ manatigania gĩthomo. No moima na gũkũ nja ũgathiĩ ũgakoraga mũndũ nĩ succeed na akoigaga niĩ ndiathomire no ndĩna kĩna na kĩna na kĩna. We nĩ wathomire no nĩ warora wona ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo. Nĩ kwanakorwo na comparison cia gĩthemba kĩu. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa njũĩ morire kĩrathi nĩ ngorire ndarĩ na andũ aingĩ mũno kĩrathi gitũ morire. Na ngĩona ndimonaga ona ndiũĩ kũrĩa mathire no nĩ ndĩkĩmaririkanaga. Ndaririkana nĩgetha mũndũ ore kĩrathi
nĩ training ĩritũhaga kana nĩ gĩthomo kĩritũhaga, na rĩngĩ mũndũ ndarenda gũthikĩrĩria na ndarenda gwathĩka. Ndoria Ngai, kĩrathi kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, mũndũ angĩũra athiĩ kĩrathi-inĩ kĩrĩkũ kĩngĩ? Kĩrathi-inĩ kĩrĩa ũtũigĩte thĩinĩ wakĩo rĩ, ndũkareke hagĩe mũndũ ona ũmwe kumĩra ndirica. Ndũkareke hagĩe mũndũ ona ũmwe kũũra kĩrathi-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩgĩo ũteithio wa mũndũ mĩaka ĩrĩa ĩtoĩrwo na mĩaka ĩrĩa ĩtarĩ mũthia. Irathi cia thĩ tuora nĩ twĩganaga na tũkegũtha gĩthũri, na tũkegũtha gĩthũri mũno. Mwathani arogocwo. Na ũgakoraga mũndũ ũcio na ng'ombe ciake na mbũri ciake akarigagwo mũroiga atĩa. Inakĩo kĩrathi kĩa Roho Mũtheru rĩ, mũndũ angĩũra angĩgana atĩa? Ũngĩgũtha gĩthũri uge woima kĩrathi-inĩ kĩa Roho Mũtheru nĩkĩ? Ngai arogũteithia ndũkae kũiywo maiyũ nĩ Saitani, ume wega-inĩ wa Ngai, ume kĩrathi-inĩ kĩa Roho Mũtheru, tondũ nĩ gũteo ũgũteo. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha, gũcokera andũ arĩa maremeire ũhoro ũyũ. Ũrĩa ũkũigua nĩ aigue na anyite na arũmie, ũrĩa ũkũigua nĩ aigue na anyite ũrĩa Ngai witũ arenda, na twathĩkĩre kĩrathi kĩa Roho Mũtheru. Na kĩrathi kĩa Roho Mũtheru kĩnene nĩ gwathĩkĩra maathani ma Ngai. Arĩa mangiuma kĩrathi more nĩ arĩa makenagio nĩ ũmaraya, nĩ arĩa makenagio nĩ ũtharia, nĩ arĩa makenagio nĩ ũici, nĩ arĩa makenagio nĩ gwĩka maũndũ ma wogogi. Acio no moime kĩrathi na more, tondũ gĩthomo haha no kĩmũritũhĩre, ona hoi mĩhianano gĩthomo haha no kĩmaritũhĩre, na mageragia gwetha downfall yaku na yakwa. Ngai witũ arotũteithia. Nĩngwĩcirĩtie kwarĩria ngoro cianyu na meciria manyu, ndĩmwĩre igeranio no cigũka, na igũka harĩwe na harĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie mũno. No Ngai witũ arotũteithia tũhĩtũke kĩgeranio. Na kĩrathi kĩa Ngai nĩ kĩa nginya ũkuĩte waima mũhuro wa riũa ũgatorania, na ũragĩthoma mũthĩ wĩ muoyo, no watũranio mũthĩ wĩ muoyo, ona ũkuĩte nĩ ũgakena. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrathi kĩa Ngai tũtigũkĩringithania na irathi cia mũhuro wa riũa. Kĩrathi kĩa Ngai tũtigũkĩringithania na kĩrathi kĩa mũhuro wa riũa. Tondũ kĩrathi gĩkĩ nĩkĩo gĩgatũma ũtũranie na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na kĩgeranio gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ mũno, gĩkoragwo kĩrĩ ũthingu na ũtheru na kwĩhoka Ngai, na kwaga gũtukania Ngai, gwĩtĩkia Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Mwĩ kĩrathi ona niĩ ndĩ kĩrathi, na Ngai ndũkareke hagĩe ona ũmwe ũkũra kana ũkora kĩrathi-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ harĩ rũgendo tũthiĩte na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Nĩ harĩ handũ tumanĩtie, na ngoro ici ndĩraroraga ngona ngoro ici nĩ ciendanĩte na nĩ inyitanĩte mũno, na ndĩrona wendo ũrĩa tũkoragwo naguo niĩ nawe ti wendo wa ũhinga. Wendo ũrĩa ngoragwo naguo wanyu ti wendo wa ũhinga. Wendo ũrĩa mũkoragwo naguo witũ ti wendo wa ũhinga. Nĩ tondũ nĩ wa classmate, na classmate ĩyo rĩ, ona mũkuĩte rĩ, mwariũka rĩ, no mũgaceranagĩra na nĩ mũkeranaga thondeka yakwa wega classmate. Mwathani arogocwo, ndĩkagwe ngĩmĩinia. Ũguo nĩ wega gũkirĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ na kũgeria mũno ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte kũgeria andũ a Ngai, na njĩra iria kũgerera na wara ũrĩa kũhũthĩra wothe ndũngĩhota kũtuĩkania ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mbara ona ciaingĩha itikanakũmakie, tondũ mũcirũi nĩ Jesũ Kristo na atoranĩrie mũtharaba-inĩ mũthenya barigici.
ndũrĩrĩ na Kalidei na Humenayo makĩendaga na matekwenda. Mũrũ wa Ngai agĩtorania kĩgeranio kĩrĩa ageririo agĩkĩhĩtũka gĩothe, na akĩhĩtũkire gĩothe nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Ũguo rĩ, mwarimũ witũ mũnene, mũrutani mũnene wa kũhĩtũka magerio-inĩ na mathĩna-inĩ nĩ ahĩtũkire kĩrathi. Ũguo na ithuĩ tũtingĩgwa. Mwathani arogocwo mũno. Tũtikuma njĩra-inĩ cia Ngai, na tũtikuma wega-inĩ wa Ngai, na tũtikuma kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, ona nĩ tondũ wa ũtonga mũnene, ona nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Tũtikuma wega-inĩ wa Ngai. Tũtikuma wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa nguo cia gatani mũthemba mwega. Tũtikuma wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa ngumo kana igweta. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũhĩtũke kĩrathi kĩa Ngai nĩgetha tũgatũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ruo rũnene wambanĩrĩirie na mũndũ ũgacoka ũkaigua nĩ oimĩra ndirica, ũngĩ nĩoima na mũrango nĩ athiĩ na ndaroneka. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ arĩa othe Ngai werekeirie kĩrathi-inĩ gĩkĩ, nĩgetha gũtikanagĩe na ũmwe wa kũũra tiga wa gwĩte. Gũtirĩ ona ũmwe ũkuma wega-inĩ waku, gũtirĩ ona ũmwe kuma kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ megũikara kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tũgũikara njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrathi gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ maragĩthoma na ruo mũno, na ũhoro ũcio ndĩraũgwetire igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ maragĩthoma na ruo mũno nĩ tondũ athuri ao matirenda makorwo makĩrorera na matirenda makorwo makĩigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ athuri marakĩrorera na ruo mũno nĩ tondũ atumia ao maroiga nĩ maranegenerwo na nĩ anogu. Nĩ mathĩna ma kĩrathi. Ndũkaigue wĩna ruo kana wĩna thĩna, nĩ ũgũtoria na nĩ ũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa igũrũ rĩaku. Ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ĩrogĩa igũrũ rĩaku na ĩrogũtongoria mĩkĩre-inĩ yaku yothe ya maũndũ, na wĩhokeku wa Ngai witũ wothe ũronekana igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, ariũ na arĩ a Ithe witũ, na tũtikuma nja, tũtikũrĩra ndirica, tũtikuma na mũrango tũthiĩ, nĩ tũgũkindĩria kĩrathi kĩa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Rũgendo nĩ rũthiagwo na andũ magĩthiĩ rũgendo rwa magũrũ nĩ rũritũhaga, tondũ nĩ rũkoragwo na nyota, nĩ rũkoragwo na rũkũngũ rũingĩ, nĩ rũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Na thutha wa gũtuĩkania rũgendo rũu ruothe woimĩra wakinya kũrĩa ũgũthiaga, nĩ ũhũmũkaga na ũkahi handũ hau hoima haraihu mũno ũgĩthiĩ magũrũ. Mwathani arogocwo. Menya wĩ rũgendo-inĩ nĩ Ngai ũgũkũhotanĩra. Rũkũngũ rũrĩa rwĩ barabara-inĩ nĩ Ngai ũkũgiria rũkũnyite ũrware homa ona kana COVID-19. Mĩnoga ĩrĩa ĩkoragwo kuo rũgendo-inĩ, menya Jesũ akĩdeclare akiuga we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kũrĩ Jehova Jire atagereire moko-inĩ ma Jesũ Kristo. Ũguo mathĩna mothe ma rũgendo nĩ amoĩ, ruo ruothe rwa rũgendo nĩ arũĩ. Ndũkaigue wĩna thĩna twambĩrĩrie rũgendo rwa mahoya, na ndũkaigue wĩna thĩna twambĩrĩrie rũgendo o ruothe rũrĩa tũngĩnyita rwa ũtungata wa Ngai. Mathĩna marĩa mangĩgũkora matigatũme ũhũndũke, kana marĩa ũngĩtũngana namo, kana marĩa ũngĩcemania namo. Athuri a tene ũngĩciria ũhoro wao a gũkũ Kenya, ndiraria rĩu ũhoro wa athuri a Bibilia, ndiraria ũhoro wa Henoko, ndiraria ũhoro wa Danieli, na ndiraria ũhoro wa Jeremia na arĩa angĩ. Athuri a tene mangĩatuire kumagara, mũndũ ahĩtũkwo mbere nĩ gaturu, aingĩ nĩ gũcoka macokaga. Mũndũ atũngane na gaturu na ũĩkaiga na karamu gaka, ũkona mũndũ nĩ acoka atĩ kũrĩa mbere kwĩna mũtino. Marĩ mawĩtĩkio. Angĩatuire kumagara, nĩ atũngagwanaga na mbĩa, ũkona nĩ yakĩra bara, nĩ ndakanio gũthiĩ rũgendo rũrũ. Ndikiũĩ nĩkĩ maroraga na nĩkĩ metĩkagia na makoragwo matari atĩa. Rũgendo rwitũ ona twakora mĩrũthi, ririkana Samson, makiumagara na nyina magĩthiĩ, oragire kĩana kĩa mĩrũthi me njĩra-inĩ, na makĩhũndũka tondũ nĩ mahũtire rũgendo-inĩ rũu. Ngai arekire nda-inĩ ĩyo ya kĩana kĩa mũrũthi ĩyũnge ũkĩ, na nĩ ũkĩ wa njũkĩ. Mwathani arogocwo mũno.
na ũngĩ ũcio Samson agĩthiĩ na akĩũruta na akĩũrĩa na akĩhe nyina na ithe. Mwathani arogocwo. Ũguo rũgendo-inĩ rwitũ gũtiramakania kĩrĩa tũgũkora. Twakora nduba nĩ tũkũmĩthengia, twakora mĩrũthi nĩ tũkũmĩthengia, tũtigũcoka nĩ tondũ wa gaturu ithuĩ. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ andũ a kũmakio nĩ ngara, mbĩa icio ciĩtagwo ngara. Tũtirĩ andũ a kũmakio nĩ mbĩa icio cikĩraga bara, kana ngui ĩgakĩra bara ũkona ĩkĩrĩte atĩ mũndũ ũcio ahũndũraga ngari. Andũ acio nao no ũkĩrigwo maroraga kĩ, otho tũtingĩkĩmeta arogi tondũ nĩ aciari aitũ, no ũkĩrigwo tũngĩmahe rĩtwa rĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Macokithagio nginya nĩ tũturu. Ũkona gaturu na karathi kũrĩa mbembe mũgũnda kũrĩa kwa neighbor, gakagiria mũthuri ũcio ahĩtũke. Na ndũragia atĩrĩrĩ, mangĩatũnganire na gaturu mũndũ akuĩte kĩhembe kĩa ũkĩ agĩthiĩ kũracia rĩ, arĩagĩra hau kana nĩ acokaga nakĩo? Andũ aya nao nĩ bani. Ngai witũ arotũteithia tũtigwĩtĩkia beliefs ciĩho ciĩtĩkĩtio nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Tũtigũkorwo na mawĩtĩkio meho makoragwo metĩkĩtio nĩ akalidei. Tũgwĩtĩkia wĩtĩkio wa Jesu Kristo atĩ nĩwe mwene rũgendo na nĩo iruo rwa rũgendo. Na tũkiumagara twatua gũthiĩ ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ ndona andũ makiuga atĩrĩrĩ, Irene Nyaga atĩ ngara yarĩ ya bahati. Nĩ mũndũ ritũ nĩ wanacoka nĩ gaturu. Mwathani arogocwo. Twanacokithia andũ na gaturu onako no gagũthekie, tondũ kwanja wakarora rĩ, karũgamaga na tũgũrũ twa mbere gageka ũguo, gagakwĩra bye, gwitũ gũtirĩ na ũru, no gakwanyu kwĩ na ũru, niĩ ndathi na gũkũ kũrĩa bye, gagagũthirĩkia. No Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa na ithuĩ wĩra-inĩ wothe tũgũkorwo tũkĩrutĩra Ngai mahinda-inĩ maya tũrĩ. Tũtiĩthira na tũtiĩhũndũka. Mwathani arogocwo. Tweragwo ngara nĩ ya mũnyaka, o rĩu athiaga na mbere na rũgendo. Nĩkĩ kĩarĩ kĩa mũtino, nĩkĩ gĩatũmaga andũ macoke ta ndarĩrie. Nĩ njũĩ na inyuĩ mũrĩ wa tene. Mbere Kaguma aroiga nĩ being superstitious. Ta twĩrei nĩkĩ gĩakoragwo gĩ kĩa mũtino. Mwathani arogocwo. Ngai arogocwo mũno. Mwarĩ wa mũthamaki aroria what is gaturu in English. Ĩgetagwo atĩa, na nĩ ngũkandĩkĩte handũ, nĩ ndariganĩrwo, no nĩ ngũkwĩra tũtanarĩkia. Ona andũ aya no moĩ. Mũguti Stephen twĩre gaturu getagwo atĩa na Gĩthũngũ, na Goscharu ndũngĩrigwo. Nĩ andũ aya tiaira, aya twathomete nao gĩa Kari Francis. Ithuĩ tũrĩ a tene na Mĩrĩgĩtagio nake no wakĩa Kari Francis. Ithuĩ tũrĩ a hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Gaturu nĩ karĩ rĩtwa rĩngĩ, nĩ rĩtwa rĩrariganĩra. Nĩko squirrel. Ĩ kweli. Kĩmbu nĩ chameleon. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Porcupine nĩ kĩ? Nĩ njege. Milka gĩtaũ boy. Hallelujah. Tamako kĩhũndũrwo nĩ tũindo tũu. Ndĩrari ũguo nĩ tondũ wa igeranio. Kĩgerio kĩrĩa gĩgũkora no gĩkorwo kĩigana gaturu kau. Na nĩ wega kwĩhoka Ngai. Waka harĩ ti-itherũ rĩ, waka harĩ athire kũ? Waka harĩ o nĩwe wĩragwo akuaga agĩetha ngumo. Ndiũĩ waka harĩ ũrĩa ahana. Atĩ indo icio nĩ cikũgiria andũ a Ngai moimĩre. Aya. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhonokia. Esther Karanja aroiga Dudu was bad luck. Dudu nĩ ĩrĩkũ? Dudu nĩyo all, nĩyo ĩrĩa yarĩraga, nĩyo yetagwo all, okorwo ndirahĩtia. Na nĩyo gwatuĩkaga atĩ anga yarĩra kwanyu yatinda hau nĩ gũgũkuo. Na nĩ mũkorereire maũndũ macio inyuĩ, na nĩ mwametĩkĩtie hanini, tiga nĩ harĩa mũhonokete. Mwathani arogocwo. Atĩ kana hũndũra mwana nĩguo Jane Macharia aratwĩra. Simon Kamau. Ngara for bad omen. Waka harĩ nĩ gũcokithia mũndũ.
Hey, yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sly Fox nĩ ĩrĩkũ? Nĩ wa Kahare. Mũguti Steven. Bat nĩyo Dudu. Okay, ĩno ĩngĩ ĩtagwo Bat tio. Bat ndiũĩ wega, ndiraririkana wega mũndirikanie. Dudu rĩ, nĩ harĩ rũngĩ rwĩtagwo rũhuhu. Rũhuhu naruo rwĩtagwo atĩa? Mwathani arogocwo. Rũrĩa rũhana mbĩa na ti nyoni na ti kĩ. Ngai arotũteithie mũno. Na ngwĩraga ndiaragia ũhoro wa gwetherera. Nĩ ũhoro ngoragwo ndutĩtwo mũno nĩ Ngai akĩnyonia kũrĩa twetereire makinya ma kanitha. Bat nĩyo rũhuhu. Okay, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hey, Bat is rũhuhu Bishop. Hey, Ngai witũ nĩ atirĩ na rũmwe Josephine wa Njoyoĩ ũyũ ngadakorereire ici. Ijege nĩyo mugire ĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩra ũgĩcoka nĩ rũhuhu. Ta njĩra atĩ wacoka rũgendo nĩ rũhuhu. Rũgendo rũthiĩtwo ihinda iraihu ũguo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ anjarĩirie na mũndũ ũmwe warĩ guoko-inĩ gwakwa mũno. Ngĩthiĩ itũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ Njatha-inĩ. We handũ ndathire handũ harĩ na mĩtĩ bara. Ngĩonio kĩana gĩa kĩnyoni live. Ngĩonio kĩana gĩa kĩnyoni kĩgwĩte kuma gĩtara-inĩ. No ngĩonio nyoni iria ingĩ nĩ irageria kuoya kĩana kĩu gĩa kĩnyoni icicokie gĩtara-inĩ. No gũtirahotekeka. Kamũcoroge nako nĩ karĩkũ? Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkorwo maũndũ marĩa Ngai akoretwo akĩnduta na maũndũ marĩa megũtũma andũ mahũndũke atĩ ĩra andũ aya aingĩ ao mekũhũndũka megũtiga ng'endo ici nĩ ũndũ wa tũmaũndũ ta tũtũ. Ũndũ ũcio ũramakirie mũno. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ndona kĩnyoni kĩu nĩ ndirikanaga kwarĩ mũthenya wa Jumatatũ. Mũthenya wa Tuesday ningĩ ngĩonio ũndũ o ũcio handũ hangĩ. Ngĩonio nyoni nĩ ĩgwĩte gĩtara-inĩ na ĩrageria gwĩthaguta na ndĩrona mũndũ wa kũmũteithia gũgĩteithia kĩnyoni kĩu. Ngĩona ũndũ ũcio ti wa kawaida harĩ niĩ. Rĩa mbere nĩ ndonete tarĩ rĩa kawaida. Na ndaririe ũhoro ũcio itũra rĩa Njatha-inĩ. No, ndawaririe Kawangware, sorry, ti Njatha-inĩ. Na ndawaririe na ruo rũingĩ mũno. Tondũ ngĩonio maũndũ macio, mũndũ ũcio wa hakuhĩ na niĩ akoragwo anyumĩte thutha mũno. Ningĩ ngiuma ngĩthiĩ gwitũ Gĩthũngũri. Ngerete yarĩ Abai. Na ndiũĩ ndastopaga atĩa, ndũkanjũrie. Ngĩthiĩ kahora ngĩona kĩnyoni kĩagwa kuma itara-inĩ. Ngĩũrio macio nĩ maita maigana. Ngiuga nĩ maita 3. Ngĩũria Ngai ũrenda kũnduta atĩa? Ona rĩu ndambire kũrũgama hoe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndirikanaga kwarĩ Friday. Sunday rũcinĩ tene ngĩroka itũra rĩa Kawangware. O haha ũguo Chiromorĩin. Hĩndĩ ĩyo hatirambũranĩtio ũguo, hambũranĩtio hagĩakwo bara nĩ president witũ. Wĩra ũcio araruta. Harĩ mĩtĩ yarĩ hau. O hau ndĩrĩni-inĩ rĩ, ĩno na ĩno rĩ, ngĩona ningĩ kĩnyoni kĩngĩ kĩgwĩte. Ngĩrwo nĩ ndarĩkia. Na nĩ kũrĩ andũ mekuma gĩtara-inĩ. Ĩno nĩ nguo
no icio ingĩ aciari ao nĩ mamanĩnjire kũmoya na kũmacokia gĩtara-inĩ. Nyoni icio ingĩ nĩ ciaciokire itara-inĩ. Ũhoro ũcio thiĩ warie, tondũ andũ arĩa mekũu nĩ mekũigua, wa kũigua nĩ ekũigua, wa gũtaũkwo nĩ egũtaũkwo. Na ngĩaria ũhoro ũcio na Ngai akĩwaramia na njĩra nene mũno, no kĩritũha mũno. Ngĩmera kũrĩ andũ mekwĩruta gĩtara-inĩ, na weruta gĩtara-inĩ ndũkuona wa gũgũcokia. Saitani agwetereire hau nĩgetha ũrĩo nĩ ngui ĩrĩ ũmaraya, nĩgetha ũthũkie, nĩgetha ũharaganio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩguo gwaikarire. Na andũ arĩa othe ndaheirwo ũhoro wao ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania, nĩ ũndũ wĩruo ngĩrwo aya matirĩ ho. Ngĩgeria gũthaithana, ngĩrwo wĩra nĩ mũthiru, mahingĩtwo nĩ tũindo tũnini mũno, nĩ kuma moimĩte gĩtara-inĩ. Ngĩona nĩ wega mũno gũkindĩria gĩtara-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ woima nja ya gĩtara wĩ kana ka nyoni no wage wa gũgũcokia gĩtara-inĩ. Na andũ arĩa twanakorwo nao Kawangware nĩ maiguire ngĩaria ũhoro ũcio. Ndiendaga kwaria maũndũ ma gwetherera, tondũ ũrutani wa Roho Mũtheru mũndũ ndariganagĩrwo, no wa maheni mũndũ nĩ ũriganagĩrwo, ũrahenetie kanitha atia ira. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ ahunjia Agĩkũyũ, na ahunjia Agĩkũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. No nĩ rĩrĩa athia guĩma, nona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, rĩu akarĩa ciothe. Ningĩ hwaĩ-inĩ agarĩ, akoiga kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. Hĩndĩ ĩyo nĩ athiĩ nĩ aga, oiga niĩ rĩ, ona kũrĩa mũno nĩ kuoria nda, nĩ kũrĩ ahunjia Agĩkũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Rekei tũtigatuĩke a kũhĩngwo nĩ tũnyamũ tũnini rũgendo-inĩ, tũtigatuĩke a gũcoka na thutha. Tũnyitĩte rũgendo rũraihu, ũtuĩke wa gũcoka na thutha nĩ tondũ wa kaũndũ kaigana karamu gaka, nĩ ũgwati. Matua marĩa ũtuĩte na gĩtara kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩirigĩre, na kĩirigĩirwo nĩ wega wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai akũirigĩire ena bata nawe, Ngai akũirigĩire ena ruo nawe, no nĩ ũkũgeria kũrutwo thĩinĩ wa gĩtara, nĩ ũkũgeria kũrutwo nĩgetha ũninwo, nĩ ũkũgeria kuonithio. Ngai witũ arotũteithia. Na wĩigua ngĩkwĩra kwĩna kĩgeranio, kwĩna kĩgeranio. Kwa hivyo mũndũ wothe nĩ eharĩrie, no Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ ũndũ ũrĩa Ngai araria akoragwo arĩkĩtie. Anyitaga kĩambĩrĩria, anyitĩte kĩrĩkĩro, tondũ nĩ Ngai, na nĩ mwene hinya, na nĩ mwene ũhoti. Ndũkoime njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkoime wega-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mekwĩrĩrwo maũndũ manene mũno, nĩ kũrĩ andũ mekwĩrĩrwo maũndũ ma bata mũno, no megũkorwo memagũgũcokia na thutha, na memagũkũruta ũtugi-inĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arotũma ndũgacokio na thutha nĩ kamũcoroge, nĩko ndona mũkĩgweta, nĩ ndona mũkĩgweta nduru, nĩ ndona mũkĩgweta tũindo gaturu, nĩ ndona mũkĩgweta tũindo tũngĩ hau ũguo twatũmaga andũ moige nĩ mũthenya wa mũnyaka, nĩ mũthenya wa mũtino, nĩ ici maũndũ ta macio. Icio ticio tũkũrũthĩrĩria, icio ticio tũkũrũthĩrĩria. Tũkũrũthĩrĩria ũtorania ũrĩa Ngai witũ atoranagĩria andũ ake naguo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, korwo Shadraka nĩ monire mwaki mamakeri, mwaki, na nĩ maigua mũthamaki nĩ aria no iga atĩrĩrĩ, wongererwo makĩria ma ũrĩa ũkoragwo wakĩtio kana wakanĩte maita 7, mamakeri, mahũndũkeri, tũngĩreka atĩa ũmũthĩ?
Bwana asifiwe sana. Na wera uyu ni mwaki, wera cokithio ni gaturu, wera cokithio ni kamucoroge, wera cokithio ni kwale Wanjiru wa Rũĩ, ni Wanjiru wa Rũĩ, Wanjiru wa Rũĩ na tunyamu tungi twetagwo njũrũri. Na njũrũri ni fane, njũrũri ni ngwĩcirĩtie ũhoro wayo ndaririkana atĩrĩ Rahab Njoroge na Ghost Child. Ni mwakorete hĩndĩ neighbors anyu marũmithagia njũrũri kĩrĩa haha ũguo, atĩ anga nĩ wanyita hĩndĩ marũmithagia haha ũguo. Andũ marĩ fane, no arĩa marũmithagia matirĩ woro-inĩ, matinoka ũmũthĩ magĩũka megũkora tũrĩkĩtie. No na githĩ ndwamakorereire, tondũ nĩ njũĩ we ndũngĩkorwo warĩ ũmwe wa rũĩ-inĩ gũthiĩ hau rũĩ-inĩ ũkarũmithia kĩrĩa njũrũri, tondũ nĩ ũrahĩkĩka ihinda rĩaku ti ikinyu, no nĩ ũrenda kũrĩkinyia. Bwana asifiwe sana. Mũtikorereire hau, na wakorwo warĩ ho rĩ, twĩre warĩ ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ mwendete tondũ nĩ mumbũraga. Nĩ njũĩ njĩanyue rĩ, tiga nĩ harĩa ndĩrahinga ritho rĩmwe rĩ, Sara wanja nĩ weka wega nĩ kwaria. Nĩ marũmithagia njũrũri haha. Ona Pastor Nani nĩ ndamuona, ta njũrĩria Margaret Karanja atĩrĩ Pastor Nani, kana kwao rĩ, nĩ kwarĩ njũĩ marũmithagia njũrũri icio haha. Nĩ twanakorwo na ihenya rĩa maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ maya nĩ matige gũtũmakia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kĩgeranio kĩrĩa gĩgũka rekei tũkĩhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũu nĩ thĩ nyũmũ, wathiĩ rũĩ rĩ, gwakoragwo na maũndũ makuo. Kwarĩ na Wanjiru wa Rũĩ, nĩ gwakoragwo na njũrũri, nĩ kũrĩ thamaki, na njũrũri ciahitanagwo nacio nĩ tũirĩtu. Ndionaga tũhĩte. Reke twambe tũtige kwaria ũhoro wa boys, ũmũthĩ twambe twarie ũhoro wa animu na Amerika Guma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio nĩmo tũgereire thĩinĩ wamo. Njũrũri itiarekagwo ihurũke nĩ tũirĩtu. Ndiũ nĩkĩ mekanaga nacio. Ngai witũ no mũtugi. Hallelujah. Maũndũ macio nĩ tũkoretwo namo na nĩ tũgereire thĩinĩ wamo, na Ngai witũ to mwĩhokeku. Korwo ndungata ici cia Ngai ciĩiguire mwaki ikĩmaka, ciĩtĩkĩre gũturĩria mĩhianano maru, tondũ Ngai ekũndeithagia ũhoro wa ũrĩa andũ mahirĩtwo mahu ma ndaimono, na ngwĩciragia ũhoro wa ihu rĩa ndaimono. Ndona rĩtitaũkĩkaga, rĩtimenyekaga, no mũrĩkui nĩ amenyaga ihu rĩrĩ rĩakwa nĩ rĩa ndaimono. Na ndeciria ũhoro wa mahu ma ndaimono, tondũ nĩ ũhoro nyandĩkĩte mũno na njĩra njariĩ mũno. Ndona andũ aingĩ nĩ makuĩire ndaimono mĩrigo mĩaka mĩingĩ, na mawĩtĩkio matarĩ kĩene, na mawĩtĩkio matarĩ kĩguni. Wĩtĩkio ũtarĩ kĩene na ũtarĩ kĩguni na ũtarĩ ho thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ ihu rĩa ndaimono. Mwathani arogocwo. Waganu ũrĩa ũngĩtũma ũcoke na thutha rũgendo-inĩ nĩ ihu rĩa ndaimono, tondũ hĩndĩ ya kũrĩciara ũgũkorwo wĩ wiki. Ndũkuona midwife ona ĩmwe wa gũgũteithia, tondũ nĩ kwĩruta weruta gĩtara-inĩ, wete weikia thĩna-inĩ, weikia ũgwati-inĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũtige gũkuĩra Saitani mahu make. Mwathani arogocwo. Rekei tũkue ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, ndona nĩ ihu
rĩna ũritũ mũnene mũno rĩa ndaimono, na rĩkoretwo rĩna athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndeciria andũ a Ngai nĩ merwo na maigue nĩ wega ũhunithie ihu rĩrĩa wĩnarĩo rĩa ndaimono, to rĩa gũkorwo rĩtironeka rĩna mĩeri mĩnyinyi, na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua igue na anyite. Ndungata ici cia Ngai cikĩmenya citikũhunithia kĩrĩa ciĩtĩkĩtie, citikũhunithia wĩtĩkio wao, na matikũgwa kĩgeranio, matikũgwa kĩgeranio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Menyerera mũno ndũkae kũgwa kĩgeranio, menyerera mũno ndũgateng'erie ihinda rĩaku ta tũirĩtu tũu twateng'eragia ihinda rĩatuo rĩtakinyĩte rĩa kũnenehia gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra, tũticoka na thutha nĩ tondũ wa indo iria cigũkorwo ikĩhĩtũka mbere itũ, tondũ matua marĩa tũtuĩte nĩ atĩ ona twatũngana na nduba ndĩtũmakia, ona twatũngana na kĩana kĩa mũrũthi gĩtiĩtũmakia, ona twakora marima menjetwo na ithuke cigĩtwo citiĩtũmakia, na itiĩgiria tũhĩtũke. Mwathani arogocwo. Na tũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũgwati, ũguo menyerera. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4, na nĩ tũthomete wega Danieli 4, na nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ga gatatũ, na tũratigĩrĩra Nebukadnezaru nĩ marũa andĩka, na andĩkĩra marũa nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe. Na tũratigĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũraririkana tũmaũndũ tũingĩ mũno. Ũrĩa wandĩkaga marũa wĩ mũnyinyi, John Kahĩgĩ, no John nĩ mũkorakũrũ, ngwĩciria ndakorete ũkĩrĩa kĩu gĩa kwandĩka tũmarũa tũu. Ngai witũ no mwĩhokeku, no nĩ tũkĩrĩ andũ tũkĩrĩ aingĩ ĩmwe tũtwaranĩte ũguo, na tũragĩa na muoroto wa kwandĩka marũa. Twanandĩka marũa, no ndĩrakwĩra marũa maya mandĩkirwo nĩ Nebukadnezaru, na mandĩka ndagĩka-inĩ ĩno, no ndagĩka-inĩ ĩrĩa ĩngĩ amandĩka thaa 7 rũcinĩ nĩwe ũkugaga mwaki wongererwo, nĩwe ũkugaga mwaki wĩkĩrwo hinya. Nĩgetha mwaki ũyũ wekĩrwo hinya ndungata cia Ngai icinwo na mwaki ũcio. No mwandĩkĩre wa marũa ũrĩa arandĩka ũngĩũigua ũtoima ho tũrerana atĩrĩrĩ na inyuĩ, no uge president wanyu nĩ mũhonoku. Na ndĩramwĩra tũcoke bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ta rĩu mwaka ũyũ ũngĩ ateti othe nĩ mekũhonoka, mekũhonoka. Na nĩ njũĩ kanitha nĩ igũkorwo cia stabilize, andũ mekũhonoka makĩhoya kura. Ũguo nĩguo Nebukadnezaru atariĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhinga mũingĩ ũkoretwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkoretwo mawabici-inĩ matiganĩte, ũkoretwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mahoyaga mawĩra kũrĩ andũ, tondũ kũrĩ andũ mahoyaga mawĩra kũrĩ andũ.
na heo wira ucio akiheo wira ucio maheni maria henanitie ureciria ni muhunjia ureciria ni archbishop ureciria ni apostle ureciria ni evangelist todo statement yake ya marua ihana no ya Nebukadnezar paragraph ciake ciothe ihano na kera thayu ro muingihira na thayu ni uyu heanagwo ni Ngai na kiguthuko andu makwa ino no le Ngai atulirikanite ratuheire mutongoria muhonoki mundu wendete Ngai ino yarereirwo kanitha-ini twabatithitio nake ukaigua andu mambiriria gwetherera ona nyina ri akiri ciarinde wa kanitha nyina ri akiri wa kanitha fiu haria mbere Ngai witu arotuteithia na marua maya Nebukadnezar arandika ndungiuga niwe Nebukadnezar uria uroiga haha kianda mwaki wongererwo maita 7 ni uria ramandika na nimekuhunja na ruo muno tondu ni muthamaki ari na ithe witu tobe tugarure itha tondu ndamenya no tukuririkanio ni God's child tobe tuheo rwimbo na Ngai twamurathime no humburie Daniel 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ 4. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ya mundu tarwaraga murimbu witagwo njuku yaturagio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria murimu muru na oiru ni murimu ninagandu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru maundu mundu akeyundu wauria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ ndona no tũraririkanio nĩ God's Child ũhoro wa mahoya ma Friday. Nĩ tũgakorwo na mahoya ma Friday kũrĩa Kawangware kuma thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na tondũ tũtiĩrĩganĩte nĩ tũkonana kuo, na nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo twĩ live. Ũguo nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twĩ haha ũhoro-inĩ wa marũa maya ma Nebukadinezaru, na rĩu ningĩ nĩ ambĩrĩria gũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrenda tũthikĩrĩrie kuma kamũra-inĩ ga kana, tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra na ũrĩa kĩratũruta. Na wĩ harĩ ũrĩ, menya wĩ mũirigĩre, na nĩ ndĩretĩkio na niĩ ndĩ mũirigĩre, na nĩ ngũhĩtũka kĩgeranio. O nawe nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkũgwa kĩgeranio na ndũgũcoka na thutha nĩ ũndũ wa tũnyamũ tũrĩa gũtũngana natuo barabara-inĩ. Aca, nĩ gũthiĩ ũhĩtũkĩte nĩ tondũ wa gũtoranĩrio nĩ Ngai. Thĩinĩ wa Danieli 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 4 ĩroiga atĩrĩrĩ: niĩ Nebukadinezaru nĩ gũikara ndaikarĩte gwakwa mũciĩ oro ũguo itegũtangĩka. Ngaikara o kũu nyũmba yakwa ya ũnene ngacĩire. Mwathani arogocwo. Atĩ niĩ Nebukadinezaru nĩ gũikara ndaikarĩte gwakwa mũciĩ oro ũguo itegũtangĩka. Ũguo ndatangĩkaga. Ngaikara o kũu nyũmba yakwa ya ũnene ngacĩire. Ũguo nĩ agacĩire ũthamaki-inĩ, nĩ agacĩire mũciĩ-inĩ wake, nĩ agacĩire maũndũ-inĩ make mothe. Bwana asifiwe sana. No ngĩigua mũndũ ũroiga nĩ agacĩire, arĩ na maica mega. Ũngĩigua mũndũ ũroiga ndaratangĩka, mũthamaki ndaratangĩka. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ithuĩ tũtangĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ manyinyi. Saitani nĩ arakaragio nĩ wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere, na Saitani ndakenaga. Na Saitani no aingĩre thĩinĩ wa mũtumia anyarire mũthuri. Saitani no aingĩre thĩinĩ wa mũthuri anyarire mũtumia. Na ndũrĩ wona Saitani okĩte na magũrũ, okaga arĩ roho, akaingĩra thĩinĩ wa mũndũ, agakũgarũrĩra mĩkĩre yaku ya maũndũ, na agakũhĩngĩca meciria mũno, na nĩ amenithagia wĩra wa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ anyararithagia wĩra wa Ngai mũno. Ndũkanende roho mũru aingĩre thĩinĩ waku ũnyarare kiugo kĩa Ngai. Tondũ wanyarara kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ maũndũ maku megũthiĩ wega. Maũndũ maku nĩ ũgũterethanga. Nĩ kũnyarara mwene ũhoti, nĩ kũnyarara mwene hinya. Ũcio nyararĩte ũguo nĩwe ũkwarahũraga na nĩwe ũkũmenyagĩrĩra. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ twathiaga fellowship itũũra-inĩ rĩmwe. Mũthuri wa kũu nĩ athũire fellowship mũno. Nĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Dodora phase 4. Nĩ athũire fellowship mũno. Na nĩ onaga andũ a Ngai tatarĩ kĩndũ, na akaigua nĩ anyarara andũ a Ngai mũno. Na mũtumia wake arĩ mũthaithi Ngai mũno. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga kũnyitana mũndũ wa Ngai na mũatheist nĩ gũthiĩ ũguo mũno.
ugakorwo we niwe mũndũ wa Ngai, mũndũ waku nĩ mũatheist kana nĩ mũmena Kristo. Mĩciĩ mĩingĩ nĩguo ĩtũrĩte, ugakora we wĩ mũtumia nĩ wendete Ngai mũno, ona nĩwe ũtiragĩrĩra ciana ciaku na mahoya, no mũthuri waku nĩ mũatheist, ndendaga kũigua ũhoro wa Ngai ũkĩgwetwo. Nĩ gũthiaga ũngĩ ũgakoraga mũthuri nĩwe wendete Ngai, mũtumia nĩ mũatheist. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia na arotũkũra ariũ na ithe witũ, tondũ maruo marĩa andũ mekũgerera thĩinĩ wamo nĩ maga kũgarũrũkĩra Ngai, nĩ maga gũtungata Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. We niwe ũĩ gwaku no atheist, we unajua. Bwana asifiwe sana. Na ndinoiga arumwo, na ndinoiga oroto. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru, ona roho wa mwĩtĩo ũrĩ thĩinĩ wake. Haha paragraph ĩno ĩkwaragia kuma chapter verse 1 nginya verse 3, nĩ ũkũigua nĩ aria ciugo cia kũgathĩrĩria Ngai. Na haha nĩ ambĩrĩria gũtarĩria, arenda gũtarĩria ũhoro wa kĩroto kĩrĩa arotete na ũrĩa kĩamũgiĩte. No ndekũiyũkia Ngai ũyũ, ndegũkenerera Ngai ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩenda ciama cia Ngai mũtũra muoyo, no matingĩenda mwene kĩama kĩu. Andũ aingĩ ona mateng'eranagia na kũrĩa ciama irĩ, ti kũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ, nĩ kũrĩa ciama irĩ. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone nĩ tũhenetio na ciama itiganĩte thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma Ngai. Na maũndũ maingĩ mũno makagundũrwo atungatĩri mekaga. No harĩ ũndũ ũmwe ũngĩaga meciria, na harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai onekane igũrũ rĩaguo. Ũhoro wa mũndũ kũhenanĩria kĩgongona-inĩ. Ũhoro wa mũndũ kwĩrwo oige ararĩ mũrwaru cancer ya nyondo, atĩ na nĩarahoirwo arahona. Ũhoro wa mũndũ kwĩrwo ahenanie o njĩra ĩrĩa yothe ũrerwo ũhenanie nayo, no getĩkĩra. Ũhoro ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ thĩinĩ wa mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire gatagatĩ-inĩ ka ũhingo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Nebukadnezaru nĩ mũndũ wa kĩbaba ũyũ agũaga agĩũkagĩra. Ndĩmwĩtaga mũndũ wa kĩbaba. Atuĩte thakame ya Jesu Kristo mũnanda ĩrĩa ĩrikagwo Friday. Mũnanda ũrĩa ũthiaga kũrikwo Friday nĩ ũndũ wa ngũha. Ngai arogũteithia na Ngai arondeithia. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩgĩcoka ngĩona ndarota kĩroto, nakĩo gĩkĩmakia, namo meciria makwa ndĩũrĩrĩ ona cioneki iria ndonire ikĩnyamaria mũno. Gwake nĩ kuona onire arota kĩroto, na kĩroto kĩu maandĩko maroiga gĩkĩmũmakia mũno. Namo meciria make arĩ ũrĩrĩ makĩmũnyamaria mũno. Akĩnyamarĩka mũno meciria-inĩ make, agĩthĩnĩka mũno ngoro-inĩ yake. Ngĩcoka ngĩona ndarota kĩroto, nakĩo gĩkĩmakia, namo meciria makwa ndiũrĩrĩ ona cioneki iria ndonire ikĩnyamaria mũno. Maũndũ maya makĩmũgia mũno meciria, makĩmũthumbũra mũno. Na thutha wa kũmũthumbũra mũno,
he matua marĩa atuire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Tondũ ũcio ngĩgĩtua watho ngiuga atĩ andũ othe arĩa ogĩ a Babylon marehwo harĩ niĩ nĩgetha mandaũrĩre kĩroto kĩu. Matua marĩa atuire ma mbere, atuire matua ma ago na aragũri na andũ arĩa ogĩ matwarwo mbere yake, marũgamio mbere yake, na nĩtũthomete ũhoro ũcio wega, na marũgamio mbere yake mamũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu, mamwĩre ũrĩa arotete na mamũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Noguo nĩguo gwekirwo. Makĩũnganio thĩinĩ wa bũrũri wa Babylon andũ arĩa othe ogĩ, Akalidei, aragũri, arathi a mohoro, othe magĩtwarwo mbere ya mũthamaki Nebukadnezar. Na matwarwo mbere ya mũthamaki Nebukadnezar, endaga ataũrirwo kĩroto kĩu nĩ andũ aya. No kĩroto nĩ hitho nene, kĩroto nĩ hitho hithe. Ũguo Akalidei nago na aragũri gũtirĩ ũndũ mangĩahotire gwĩka, tondũ hitho ĩrĩa hithĩtwo kĩroto-inĩ gĩkĩ nĩ hitho ya Roho Mũtheru. Na Roho Mũtheru ndangĩoya mũgate wa mwana aikĩrie ngui gũtuĩke nĩekũhithũrĩria aragũri hitho, gũtuĩke nĩekũhithũrĩria arogi hitho, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. Ti wega gũitĩra ngũrũwe ruru, tondũ ĩgũcoka ĩkũgarũrũke kũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Haya, tareke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja, tondũ nĩeta andũ aya othe na nĩamahe thĩna wake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao ago na aragũri na Akalidei na arathi a mohoro magĩũka, na niĩ ngĩkĩmera ũrĩa ndarotete, no nĩ maremirwo nĩ kũndaũrĩra kĩroto kĩu. Matingĩahotire, tondũ hitho ĩno rĩ ĩraheirwo mũndũ ũrĩa ũbatarĩte mũgate, mũndũ ũrĩa ũramathia mũgate, na mũndũ ũrĩa ũrenyihĩria mũgate, tondũ mũgate nĩ Jesu Kristo. Na andũ aya ake tondũ nĩamekĩrĩire mũno matingĩaheirwo hitho ĩno, tondũ matiarongoragia Ngai wa Isiraeli na matiarongoragia Ngai wa igũrũ. Ũguo no nginya hitho ĩno ĩngĩahithirwo. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nao ago na aragũri na Akalidei na arathi a mohoro magĩũka, na niĩ ngĩkĩmera ũrĩa ndarotete, no nĩ maremirwo nĩ kũndaũrĩra kĩroto kĩu. Ndika nĩ harĩ ũndũ ũreciria no ndũrataũkwo. Ago na aragũri gũtirĩ kĩroto mangĩgũtaũrĩra. Ago na aragũri gũtirĩ ũrogi mangĩnina waku kana wakwanyu mũciĩ. Ona mangĩũka marahũre ngomi iria ciothe ikomete kwanyu, gũtirĩ wĩra mangĩruta, gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ maremirwo. Cult ĩyo wĩhokete, kĩama kĩu wĩhokete gĩa athuri kana gĩa atumia kana kĩa anake na airĩtu, kĩogo na ũragũri, gũtirĩ ũndũ kĩngĩhota gũgwĩkĩra we mũndũ ũyũ wa Ngai. Thirĩ ũyũ mũrerwo mũrĩhe wa ngomi ndũngĩkuohera mehia, na ndũthiraga. Thirĩ wa ngomi ndũthiraga. Bwana asifiwe sana. Ũgo ũyũ mũrakunũrwo ndũrĩ ũndũ ũngĩgũteithia, na ihinda nĩrĩgũkinya ũmenyithio, no kũmenyithio na irigithathi rĩaku na mwana waku wa kĩhinganda atĩ gũtirĩ ũndũ ũgo ũcio ũngĩgwĩkĩra. Ũkũmenyithio
na mwana waku wa irigithathi na mwana waku wa kĩhinganda, atĩ gũtirĩ ũndũ ũcio ũngĩgwĩkĩra ũcio wĩhokete ũguo. Na ndari ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩgwĩkĩra. Mbũri icio ũrehoka, ndegwa icio ũrehoka, icio mũthĩnjagwo Saturday na Tuesday, o rũgongo kũrĩ ihinda rĩrĩa rũrongoragia magongona mao. Ndakwĩra nĩ ũkũmenya Ngai nĩ Ngai kũgerera mwana-inĩ waku wa irigithathi na mwana waku wa kĩhinganda. Nĩ ũkũmenya. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Tiga kũherithia ciana ciaku, tiga kũherithia mbeũ yaku nĩ tondũ wa ũgo na ũragũri. Ngai nĩ mũrakaru, nĩ ũgocio wanyu mũreka njũĩ-inĩ. Ngai nĩ mũrakaru. Tũtige gũtinda atĩ tũkĩgerera ngĩrĩrĩba. Ngai nĩ mũrakaru, nĩ ngomi icio mũrarahũra. Nĩ ndirĩ kũndũ ngũtwarwo kũ. Mwathani arogocwo. Ũkwamba kũrutwo na nyũmba yaku, no kiumio nja ndũrĩ ũndũ gũkorwo ũregete. Biacara ciaku nĩ ikũharũrũkio. Mũndũ ũyũ wa Ngai, thikĩrĩria, maũndũ maku nĩ mekũharũrũkio. Macio maratũma wĩtĩĩre Ngai wa Isiraeli nĩ mekũharũrũkio. Maũndũ macio maratũma wĩtĩĩre Ngai ũyũ mwĩhokeku nĩ ũkũninwo nĩmo waga kwĩrira. Waga kwĩrira. Wonje wa magũrũ nĩ ũkũrekererio. Wambe ũremwo nĩ gũthiĩ magongona-inĩ macio thiaga kũina nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ngai arohitha muoyo wakwa na hithe ndungata ici, cianake na airĩtu na ciana nyinyi na athuri na atumia, na hithe nyũmba yakwa. Mwathani arogocwo mũno. Aya nĩ maremirwo. We tiwe ũkũhota. Kawe na style ĩngĩ ya mũthĩnjĩre wa mbũri, ona ũngĩkĩgĩa rĩ, thakame we tangĩgĩtũtheria ithuĩ, ĩyo atakĩrĩ yo ya gũtheria rũrĩrĩ. Niĩ ndingĩtherio nĩ thakame ya mbũri, no theririo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngwĩraga ndirĩ magongona ingĩ gwĩtĩkĩrio rute gwakwa. Ona ingĩkorwo nĩ mwarĩ wakwa ngwendia, tiwe waciarĩte, reke ndĩmwĩyenderie. Na gũtirĩ kĩndũ ekũrĩhio. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ ekũrĩhio atĩ anga gũtuĩke atĩ anga nĩ arora, anga nĩ eka atĩ anga John wakwa gũtuĩke anga na Wairimu. No, macio mawĩra ndikũruta. Na ndĩ Mũgĩkũyũ wa haha Kĩambu, na ndirĩ wa mũciarithanio. Aca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ matua mũgũtua mega na marũmu makwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Niĩ ndikũinamĩrĩra ngai icio cianyu. Tathikĩrĩria, nao ago arĩa mũretĩkia ũmũthĩ na aragũri na akalidei na arathia mohoro magĩũka na niĩ ngĩkĩmera ũrĩa ndarotete, na nĩ maremirwo, no nĩ maremirwo nĩ kũndaũrĩra kĩroto kĩu. Matingĩhota gũgũtaũrĩra ũndũ. Nĩ nda iramaikia, nĩ nda itũmĩte mekorwo mena igongona icio cia ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ mahenetio, matunyĩtwo, mawĩra manyu mũkũhinga mothe mwaga kwĩmenyerera, na mwaga kũmenyerera marigithathi manyu, na ihinganda cianyu nĩ igũthiĩ na magongona macio. Ndũkoiga ndwaiguire. Na ndahitha ciana ciakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
ndahitha mutumia kwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha ciana cianyu, athuri anyu na atumia anyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mwana ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngeregana na ataki ciothe cia Saitani na mĩguĩ yothe ngĩikie coke kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩno ndĩkamũmakie ti ya gũcokia kusimu, nĩ ya gũcokia hau yumĩte, hau gĩthũngũri, hau karia, hau hana, ni ya kurudisha tu mahali hapo hapo tu. Bwana asifiwe sana. Nao ago na aragũri na Akalidei na arathi a mohoro magĩũka, na niĩ ngĩkĩmera ũrĩa ndarotete, no nĩ maremirwo nĩ kũndaũrĩra kĩroto kĩu. Nĩ maremirwo nĩ gũtaũrĩra mũthamaki Nebukadinezaru kĩroto gĩkĩ. Niĩ ndigũcoka mĩhĩrĩga-inĩ, ndigũcoka mĩhĩrĩga-inĩ. Ke njikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, no ũrimũ wakwa kana na ũũgĩ wakwa nĩ tũkũmenya Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Niĩ ona ti ningũkũmenyithia, aca ũtangĩkĩigua. Ko tararirikana Jesu anyarirĩtwo akĩũrio, kana we nĩwe mũrũ wa Ngai? Akĩmera ona ingĩmwĩra rĩ, mũtingĩigua, ona ingĩmwarĩria rĩ, mũtingĩnjĩtĩkia. Ĩkai ũrĩa mũcirĩire gwĩka. Mwathani arogocwo. Ningĩmwĩra mũthikĩrĩrie ndĩ taũ, ingĩmwĩra mũnyamũkĩrie ndĩ taũ, ingĩmwĩra rĩ, mũtingĩnjigua na mũtingĩthikĩrĩria. Wa mbere rĩ, baba witũ ndarĩ cibũ handũ, mami witũ ndarĩ mwarimũ handũ, ũguo nĩ mũciĩ ũngĩkũrigithia. Mwathani arogocwo. No ririkana ona Jesse ndoĩkaine, amenyekanire nĩ mũriũ, nĩ tondũ wa mũriũ mũciĩ gũkĩgĩa ngumo na gũkĩgĩa igweta. Tiganai na magongona ma Saitani. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ marakarĩtie Ngai, nĩ marakarĩtie Ngai. Tigai ũiti wa thakame, nĩ ũrakarĩtie Ngai. Tiganai na ũragani, nĩ ũrakarĩtie Ngai. Tiganai na ũmaraya, nĩ ũrakarĩtie Ngai. Tiganai na ũgo na ũragũri, nĩ ũrakarĩtie Ngai. Ahĩndĩ ĩyo maremirwo, na nĩ ũkũmenya ahĩndĩ ya Musa mokaga makarekia mũtĩ ũguo gatuĩka nyoka, makĩringaga ciama biũ, akĩrĩ macocera ma biũ, akĩrĩ ndaimono cia biũ, akĩrĩ arĩa magarũraga ibiriti gatuĩka kĩũra, akĩrĩ andũ merebo ya igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa ndaimono. Yes, Mwathani arogocwo mũno. Akĩrĩ andũ marĩ ihoi-inĩ wa ndaimono, andũ merebo igũrũ mũno. Ona mangĩkĩgarũra, wakora mũndũ nĩ atuĩka kanyau ka ngirĩndi, tondũ erebo-inĩ ya cocera. No nĩ kũrĩ ũmwe ũtaracenjia. Ndirarega, ona kwa Firaũni mĩtĩ yarekio nĩ yatuĩkire nyoka, nĩ ago na Akalidei aya. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ akĩmenya kĩrĩa ngũrekereria nĩ appetite haha nyoka-inĩ ĩno ya Musa, ĩmerie nyoka ici ciothe cia Firaũni, ĩcionie gũtirĩ ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtirĩ hĩndĩ hinya wa Ngai witũ ũgũtorio, gũtirĩ hĩndĩ hinya wa Ngai witũ ũgũtorio nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maremirwo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra nĩ maremirwo, makĩremwo nĩ gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto. No ta thikĩrĩria ũigue, no thutha wao
Danieli agĩũka thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, no thutha wa gwaya na araguria na Kalidei aya kũremwo, no thutha wao Danieli agĩũka. Na haha nĩ ũgũthikĩria wega ũigue etagwo Beliteshazaru nĩkĩ. Mwathani arogocwo. No thutha wao Danieli agĩũka, owe ũrĩa wetagwo Beliteshazaru, etanĩtio na Ngai yakwa, niĩ Nebukadinezaru. Nĩ twanyitanĩra. Na nĩho ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai, ona Paulo na Baranaba nĩ macenjeirio marĩtwa. Nĩ tũrĩthoma maandĩko macio. Nake ũcio akoragwo arĩ na roho wa Ngai iria theru thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndotete, na niĩ ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndotete, ngiuga atĩrĩ, we Beliteshazaru, mũnene wa ago othe, nĩ njũĩ atĩ hinya wa Ngai iria theru, na igua nĩ ciambĩrĩria kũnyũrũrio, wĩ thĩinĩ waku, na gũtirĩ kaũndũ ka hitho ona karĩkũ kangĩkũrema. Amen. Tondũ ũcio njĩra ũhoro wa cioneki iria nyonete, ngĩrota na ũndaũrĩre ũtaũri wacio. Haha nĩho harangenia atĩ na gũtirĩ kaũndũ ka hitho ona karĩkũ kangĩkũrema. Hitho iria ciothe hithe nĩ ndaimono. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arĩtũguũragĩria. Hitho cia hithwo agatũguũragĩria. Mwathani arogocwo. Hitho cia hithwo agatũguũragĩria. Roho Mũtheru wa Ngai agatũguũragĩria. Hitho ciothe cia hithwo agatũguũragĩria. Gũtirĩ kaũndũ ka hitho ona karĩkũ we Danieli kangĩkũrema. Ngai ũrotũteithia na ũrotũiguĩrĩra tha, tondũ ona ndaimono nĩ iraruta ũira atĩ gũtirĩ kaũndũ ka hitho tũtekũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkũgurara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo mĩbango ĩrĩa yothe ndaimono ibangĩte nĩ mĩbangũre nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ mĩbangũre nĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Na hitho iria ciothe ndaimono ibangĩte na ihithĩte nĩ hithũrie, nĩ tondũ twĩ maru-inĩ, twĩ mahoya-inĩ, na hitho ici tũguũragĩrio nũ? Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, icio nĩcio hitho iria tũkũguũrĩrio na iria tũguũrĩirio, na gũtirĩ kaũndũ ka hitho ona karĩkũ kangĩrema. Mwathani arogocwo. Nĩ Nebukadinezaru ũratarĩria, na aratarĩria rũgano rwa mũndũ wa Ngai ũtaremirwo nĩ tũũndũ twa hitho tũrĩa mũthamaki Nebukadinezaru arĩ natuo, na akaruta ũira mũnene mũno, akoiga gũtirĩ kaũndũ ka hitho kangĩkũrema we Danieli, tondũ nĩ njũĩ Ngai ciaku nĩ theru, nĩ njũĩ Ngai waku nĩ mũtheru, nĩ njũĩ Ngai waku nĩ mwĩhokeku, nĩ njũĩ Ngai waku nĩ mũiguatha na nĩ ahithũragia. Ũguo noguo Ngai witũ atariĩ. Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ ndaranyitanĩra na hoi mĩhianano. Roho wa Ngai ũkĩharũrũkio thĩinĩ wa Danieli, akĩnengerwo mũgate, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. Wanengerirwo harĩa wagĩrĩire, wanengeranĩrwo harĩa wagĩrĩire mũgate ũyũ, mũgate wa Roho Mũtheru wa kũguũria wa hitho ũkĩnengeranwo moko-inĩ ma Danieli, tondũ nĩ wagĩrĩire kũnengeranwo moko-inĩ ma Danieli. Akĩhithũria hitho ciothe iria mũthamaki
arĩ nacio na ũrĩa arotete. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio njĩra ũhoro wa cioneki iria nyonete ngĩrota na ũndaũrĩre ũtaũri wacio. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10, cioneki iria ndonire ndĩũrĩre nĩ ici: ndacũthĩrĩirie ngĩona mũtĩ wĩ bũrũri gatagatĩ, naguo warĩ mũraya ma. Naguo mũtĩ ũcio ũgĩkĩneneha ũkĩgĩa na hinya, nako gacũmbĩrĩ kaguo gakĩhutia matu-inĩ, naguo ũkonagwo ituri ciothe cia thĩ. Mathangũ maguo marĩ mathaka, namo maciaro maguo makaingĩha, makĩya kũhota kũhũnia andũ a thĩ yothe. Gĩkĩ nĩ kĩroto kĩngĩ, na nĩ gũgũtarĩria ũhoro wa kĩroto gĩkĩ hanini. Nĩ kĩoneki kĩngĩ, tondũ cioneki iria Nebukadnezaru onete ciarĩ nyingĩ. Iroto iria Nebukadnezaru arotete ciarĩ nyingĩ. No hinya ũrĩa Danieli ahetwo wa gũcitaũra warĩ mũingĩ makĩria. Ũtorania ũrĩa Danieli ahetwo wa gũcitaũra warĩ mũingĩ mũno makĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na Kamũra-inĩ ga 10. Jehova mwĩrire
nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩ Ngai ũkĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩ Ngai ũkĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũngĩcoka na thutha hanini thĩinĩ wa Danieli 4 nĩgetha ũnyite, tondũ ndona andũ nĩ mambĩrĩria kũũria kakĩroto gĩa cenjia. Nebukadnezaru nĩ arotire iroto nyingĩ mũno, na ciothe nĩ ciataũrirwo nĩ Danieli. Na haha rĩu nĩho arorete kũrota kĩroto gĩa gĩtonyio gĩthaka, ũnene wakĩo ũrĩa ũtariĩ, ũkaru wakĩo ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ ndona andũ aingĩ nĩ morie, tondũ megwetagĩra tũcokere ningĩ ũhoro wa mũhianano ũrĩa. Nĩ ngũkwĩra harĩa wathirĩire. Mwathani arogocwo. Tareke tũcoke na thutha hanini nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka, tondũ ndikwenda ũhĩngĩke na ndikwenda mũndũ ona ũmwe oime haha ataiganĩire. Nĩ ndona na andũ nĩ maroria, mambaga kũũria thimũ-inĩ yakwa magĩcoka kũũria kũũrĩa. Kaguma ndona, I also thought it was the same dream. Asa, maandĩko maigaga iroto na cioneki. Na no nguonete Godchild ndioria, nĩ ndona andũ aingĩ nĩ moria, na nĩ wega kũũria arĩ na rĩngĩ itũ, tondũ tũngĩaga kũũrania rĩ, na twage kwĩrana rĩ, tũgũkĩũrania kũ? Na tũgũkĩũria kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndinanyita kakĩrĩa kau anyandĩkĩra njenga, ndinanyita ũrĩa oiga. Hallelujah. Ndĩrenda tũcoke kamũra-inĩ ga kanana. No thutha wao Danieli agĩũka o we ũrĩa wĩtagwo Beliteshazaru, etanĩtio na Ngai yakwa. Nake ũcio akoragwo arĩ na roho wa Ngai iria theru thĩinĩ wake. Na niĩ ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndarotete. Ũrĩa ndarotete, ngiuga atĩrĩ, we Beliteshazaru, nĩ ambĩrĩria kũheana ũhoro wa iroto ingĩ. Ũngĩthoma kamũra-inĩ ka 7 na kamũra-inĩ ga 6 na kamũra-inĩ ga 5 na ga 4, Nebukadnezaru nĩ acenjirie design na nĩ arĩkirie kwandĩka marũa. Marũa arĩkirie kwandĩka kamũra-inĩ ka mbere, ndona ndĩmũthererie hau, na kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ na ga 3, na magĩthiĩ. Ndandĩkire marũa manene. Maya ti marũa, tũtirĩ thĩinĩ wa marũa, nĩ tumire thĩinĩ wa marũa. Na tuima thĩinĩ wa marũa kamũra-inĩ ga 4 rĩ, na nĩho ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ ira, tondũ ũhoro nĩ wacenjia, ndiũĩ kana nĩ ũranyitire. Nĩ ekũheana ũhoro wa iroto nyingĩ na maũndũ maingĩ marĩonete. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire ndikwenda kũhunyĩrĩra kuma kamũra-inĩ ga 4 nĩgetha tũnyite. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Na nĩ tũgũcokera kuma kamũra-inĩ kau ga 4 nĩgetha ũtaũkwo rĩu we mũciĩ gwake, na nĩ aregana ũrĩa agacĩrĩte, na ũrĩa na maũndũ mega, na ũrĩa na maũndũ manene. No ndarĩ aroima ũgo-inĩ, na ndarĩ aroima ũragũri-inĩ, na ndarĩ aratiga gwĩtĩkia andũ arĩa ogĩ a Babuloni. Ndiũĩ kana rĩu nĩ wataũkwo. Nĩ twacenjia. Marũa nĩ andĩkana nĩ mathiĩ. Na korwo na wĩ haha nĩ ingĩakuonia, nĩ ngururĩte hana ngandĩka
nĩ acenjia mĩonere ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra, na kwa nĩ twanyitanĩra nĩ wega nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. No nĩgetha ũthire nganja, tareke tũthome kuma kamũra-inĩ ga kana ũigue ke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga kana tũtige gũcoka thutha mũno. Bwana asifiwe sana. Iroiga atĩ niĩ Nebukadinezaru nĩ gũikara ndaikarĩte gwakwa mũciĩ oro ũguo itegũtangĩka. Rĩu ti mũhianano ekuona ũrĩa onire thahabu nĩ iroto iroka ciumanĩte thutha, tondũ ihinda rĩake rĩa gũthira nĩ ikinyu, ihinda rĩake rĩa gũikio gĩthaka nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Na nĩho ndakwĩra atĩ nĩ ambĩrĩrie roho wa nguthi, roho wa mwĩtĩo, tondũ nĩ agacĩire. Yes, aroiga nĩ agacĩire. Niĩ Nebukadinezaru nĩ gũikara ndaikarĩte gwakwa mũciĩ oro ũguo itegũtangĩka. Haha ũririkane kĩroto kĩrĩa kĩngĩ arĩ toro ũrĩrĩ agĩcũranagia, no aririkana, no haha gwake mũciĩ, na haha mũciĩ ndaroneka tena ihenya na maũndũ, tondũ nĩ tofauti ũrĩa kĩroto kĩrĩa gĩtarĩirio na ũrĩa gĩkĩ kĩrorete gũtarĩrio na ũrĩa kĩrorete kumĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ Nebukadinezaru nĩ gũikara ndaikarĩte gwakwa mũciĩ oro ũguo itegũtangĩka. Haha nona ndaratangĩkaga, no kĩroto kĩa mbere ũririkane nĩ ecũranagia, nĩ gũikara ikarĩte ethikĩrĩte akĩona mũhianano wehanda gatagatĩ kaka. Bwana asifiwe sana. Itegũtangĩka, ngaikara o kũu nyũmba yakwa ya ũnene ngacĩire. Haha nona ndarĩ na ũndũ, ndarĩ na stress. Na nĩho ndakwĩra rĩu haha nĩ ambĩrĩria kwĩgũtha gĩthũri. Njui kana nĩ twanyitanĩra, na wakorwo nĩ wanyita uge nĩ wanyita. Nĩkĩo o paragraph nĩ ĩkoragwo na ũrutani wayo, na nĩ wega gũthiaga tũkĩririkanaga tũrakinyĩtie hana, na ũhoro ũyũ wa kĩrĩa tũkinyĩtie hana, kĩroto kĩa thahabu mũtwe nĩ tũkinyĩtie hana, mũhianano ũtarita wa mũndũ tũkinyĩtie hana. Nĩ twanyitanĩra rĩu. Itegũtangĩka, ngaikara o kũu nyũmba yakwa ya ũnene ngacĩire. Ngĩcoka ngĩona ndarota kĩroto, nakĩo gĩkĩmakia, namo meciria makwa ndĩ ũrĩrĩ, ona cioneki iria ndonire ikĩnyamaria mũno. No igua nĩ iroto nyingĩ na cioneki iria onire ikĩmũnyamaria mũno, no kĩrĩa kĩarĩ kĩroto. Na nĩgetha ahũthĩre mũndũ ũgwĩtwo Danieli, nĩ tondũ nĩ amenyaga iroto ici ciothe arotete na cioneki ici ciothe arotete, acinengera mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Danieli nĩ ekũhota gũcitaũra, tondũ kĩa mbere nĩkĩo kĩarĩ kĩritũ mũno, no nĩ ataũrire. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Alvin Karanja Kuria, in the first dream the king was much worried, but in the second one he is satisfied. Na ndaiganagĩra nĩ tondũ atĩ nĩ amenyera kũrota na nĩ etwo mũroti wa iroto. Aiganagĩra nĩ tondũ wa Danieli, na nĩ amenyaga ona yarĩ ceremonial gwĩtagwo na aragũri na Akalidei makaremwo, na nĩ ametĩte rĩu hagĩta Danieli ũmenye nĩ ambĩte kũmahĩtũkĩria hau, kĩiguaga matirĩ na ũndũ maroiga. Mwathani arogocwo. Niĩ Nebukadinezaru kamũra-inĩ ga kana nĩ gũikara ndaikarĩte gwakwa mũciĩ oro ũguo itegũtangĩka, ngaikara o kũu nyũmba yakwa ya ũnene ngacĩire. Ngĩgĩcoka ngĩona ndarota kĩroto, nakĩo gĩkĩmakia, namo meciria makwa ndĩ ũrĩrĩ, ona cioneki iria ndonire ikĩnyamaria mũno. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio ngĩgĩtua watho, ngiuga atĩ andũ othe arĩa oogĩ a Babuloni marehwo harĩ niĩ, nĩgetha mandaũrĩre kĩroto kĩu. Nĩ twanyitanĩra. Nao ago na aragũri na Akalidei na arathi a mohoro magiuka, na niĩ ngĩkĩmera ũrĩa ndarotete. Haha ũririkana nĩ amera ũrĩa arotete, no harĩa ndamerĩte. Njuĩka nĩ twanyitanĩra rĩu. Ndamerĩte ũrĩa arotete, endaga erwo ũrĩa arotete no taũri wa kĩroto, no haha nĩ amera ũrĩa, na niĩ ngĩkĩmera ũrĩa ndarotete.
no nĩ maremirwo nĩ kũndaũrĩra kĩroto kĩu. Ngwĩciria rĩu no ũrathiĩ ũnyitĩte. No thutha wao Danieli agĩũka, owe ũrĩa wĩtagwo Beliteshazaru etanĩtio na Ngai yakwa. Nake ũcio akoragwo arĩ na roho wa Ngai iria theru thĩinĩ wake. Na niĩ ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndarotete, ngiuga atĩrĩ, we Beliteshazaru, mũnene wa ago othe, nĩ njũĩ atĩ hinya wa Ngai iria theru wĩ thĩinĩ waku, na gũtirĩ kaũndũ ka hitho ona karĩkũ kangĩkũrema. Tondũ ũcio njĩra ũhoro wa cioneki iria nyonete ngĩrota, na ũndaũrĩre ũtaũri wacio. Rĩu akĩambĩrĩria kũmũtarĩria o ũrĩa atarĩirie ago na aragũri na Akalidei. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ twanyitana rĩu. Haya, na nĩ ndona nani nĩ ngũrũgĩte tondũ nĩ ingĩgũtarĩirie section iyo ya kuma namba 4 gũthiĩ na mbere ũrĩa ĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Cioneki iria ndonire ndĩ ũrĩrĩ-inĩ ici, ndacũthĩrĩirie ngĩona mũtĩ wĩ bũrũri gatagatĩ, naguo warĩ mũraya ma. Nĩ twanyitanĩra. Ndiũĩ kana nĩ mwanyitanĩra tofauti, tũtigathiĩ na mbere mũtaiganĩire. In the first dream he asked them tell him the dream and the interpretation, but in the second one he told them the dream he only asked for interpretation. Yes. Gĩkĩ nĩ amerire ũrĩa arotete, nĩ amatarĩirie ũrĩa arotete. Endaga gũtaũrĩrwo tu. Endaga kũmenyithio tu ũtaũri wa kĩroto ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega gũtigĩra nĩ wakinyĩrĩra wega. Angĩkorwo nĩ mwanyita tofauti rĩu nĩ sawa. Nĩ arotete iroto nyingĩ, na icio menye no cio ikũmũikia gĩthaka. Ici no cio ikũmũhatĩrĩria imuohe nginya mahinda 7. Na rĩu nakĩo gĩkĩ gĩkũmakia Danieli. Gĩkwamba kũmakia Danieli. Tondũ kũrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ nake wa iroto rĩ, no ngũmwĩra kweri. No tondũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Danieli, Danieli ndarĩ ũndũ ekũhithĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai ahete Danieli, amũhete nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Tareke ngwĩre, kĩroto kĩrĩa kĩa mbere kĩa Nebukadnezaru rĩ, nĩkĩo kĩonekaga tarĩ kĩo kĩritũ. No ici nĩ nditũ, na nĩ aroiga ũrĩa arotete. Tondũ rĩrĩ, ĩtanjĩra mũndũ ũrarutwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki atwarwo gĩthaka. Ici akĩrĩ nditũ, tanjĩra ũkĩmwĩra atĩrĩ, we, kwanjĩra okorwo rĩngĩ nĩ ahunjia arĩa marurumaga, we, wathiĩ gũtuĩka nyamũ, ta makamenya ũrĩa ũgũikana na mũkũmbi. Githĩ to make tondũ rĩu Danieli nĩ amenyaga, nĩ arĩ na secret ciothe. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩkĩo ngwĩraga nĩ wega tũgacokagĩra ũgathiĩ ũkĩnyitaga na niĩ nganyitĩra ho. Tũgathoma hamwe. Rĩu korwo nĩ ataũri iroto ihinda rĩrĩ, oi mũthamaki ũgwĩka atĩa rĩu, Ngai? We nĩ wathira rĩu baba witũ. Mũthe ndũrĩ ho. Ndũrĩ ho dadi. Na nĩ ũĩ, andũ nĩ aheo ũgĩ wa gũtaũra iroto. No mũtaũrĩre. Amba kũmakia. Ũkamaka. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria rĩu nĩ twanyitanĩra na nĩ twagĩthiĩ wega. Andũ manataũrĩrwo iroto na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Na taũri iroto anabii Ngai atũteithie mũno. Ona ithuĩ tũtaũragĩrwo Ngai atũteithie. Tondũ andũ manorĩra haha iroto-inĩ. Na andũ manorĩra cioneki-inĩ.
na kwa gukorwo tungiri kuraihu muno mathina mangi tuonaga toko tutingimonaga tondu maitho ma Ngai ni mangiatuoneire na maitho ma Ngai nimo maitho ma nabii. Mwathani arogocwo. Riu tanjira twarire mundu kiroto agakwira ati haya niguo rotire hihi ugugikua we na nyumba yaku yothe. Na no menya tutikinyite refu-ini ya Isaia ati wigae ni ugukua. Ndoka ngwire atiriri umenya cio ni nabii kwa nabii. Ndoka ngwire ni andu anene kwa nene. Ndoka ngwire wigae ni ugukua. Andu makimakagio biu na iroto na cioneki. We aturarotire ugikate na ndukuhingicwo. Aturarotire ukiaria na muthamaki akiri mwana waku na gutiri undu tocio. Taura iroto uri itari uteithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndienda guthoma kamuraini kau ga 10 na tukambiriria kamuraini ga 9 nigetha tutwarane wega. Ngai itu ni mwihokeku. Katari umaki uthire aturarotire atia wa ono ngino akwire nyonia haria ATM iri to we ni wathira riu. Ngai aroiga unyonia ATM haria iri na uhe pin exactly rucio gakua thaa 8. Ni kuri mutumia makirio maundu mangi ndiendaga kwaria tondu maundu maria ngiguite no maingi na maria nyonete no maingi na maria ngukigua no maingi. No ni amakirio muno ni kiroto arotete. Athii kwi muhunjia tondu ari mutumia wari muhe kiheo kia uini. Ngai arakwariria uguo ati na gicokia gite thutha. Ngoro ni ngate nyina wa Wanjiru. Ngoro ni ngate nyina wa Irimu. Ukorwo ni ugutuika maito wa kigongona guku. Tukwambiriria umuthi. Nari nake mutaurirwo akiona akimaka. Na niguo tigirite mutungatiri ucio akimaka. Akirora ena nda ya mutungatiri ni atuikire maito wa kigongona. Tondu ataurirwo kiroto kiinamanite. Nire okire tondu ndanjirite uria gwathire atukorire kwa Janare Valelecho ni ndirikanaga agitwira nie mwaka muna ni ndarotirie undu muna. Nake ni mundu mugi wa Ngai tondu ni agwire na agicoka akimenya na agitaukwo. Oka agituria. Ngai agituhe roho wa ugi no menyo no tauku. Tukimutariria uria kiroto ngoro citu ikimwenda. Ni kuri mundu thiaga handu akendeka. Ngoro citu ikimwenda muno na ikimuyukia muno tondu ni mundu mwinyihia na ni mundu wikaine. Tukimutariria tukimwira kiroto kiu Ngai akwaririe no na ngimwira kiroto giki no uhingicirwo ni mutungatiri utoe akwire ona akiringikira wabici ngiciria ni riri ni ku receive maundu maria akiguire ri no mwagerete thiini wa ngima no kigaruranio. Ngimwita akigua ni akinjira ni ndaigua ndathira hinya tondu exact ni ndioi onesiregia ini toini na muhunjia wake. Kiyero tuteithia ari na ri ithe witu. Uta we Nebukadnezar urotete kiroto ta giki kwanja to muthi ungithukumwo ucio wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Tuheo rwĩmbo rwa kuma
na tuthie tukenete tu ni tondu wa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwana na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro
njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage